Haya, tuke ũhoro wa disc. Disc tũiga nĩcio shock absorber. Kĩoima nĩ kũma yũmaga, ĩkahana kĩoima nĩ kũma yũmaga, ĩkahana ta karaba. Ah, ta karaba. No ya shock absorber githĩ ndĩtikũtherera thira. Aigua rĩu. Now, ũcio nĩ ũhoro wa disc. Atĩ no ĩtũrĩke kũhũra. Disc nĩ thiaga rĩngĩ ĩkarwara nĩ ũndũ wa kana ihĩndĩ rĩkarwara nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩtiganĩte, ĩkagĩa no ĩgĩe na infection na the disc kana na ihĩndĩ no rĩgĩe na infection. Na nĩ ũgũkorwo na kũigua mũndũ atĩrĩ, ndĩrerirwo ndĩna disc. Nĩ tondũ disc ĩyo either nĩ yumĩte ĩrũya ĩkahinya nerves kana nĩ ĩthirĩte maĩ. Ngwĩciria nĩ ũrĩ warĩa kĩgwa. Ũkona wahihinya nĩ gĩtigaga kũimba gĩgatuĩka kĩ? Gĩkanyiha. Rĩu ona disc nĩ thiaga wona yathiĩ ĩgatuĩka yaga maĩ rĩ, ĩkahihinywo, ũkona nĩ kanini. Na disc space ĩyo ya disc rĩ, the distance ihĩndĩ rĩu rĩ igũrũ na rĩu rĩ kĩanda rĩ, ĩkanyiha tondũ disc ĩyo nĩ kĩ? Nĩ ndwaru. Yagĩa na infection tũmĩtaga discitis. Nayo ĩna ruo rwayo. Haya, tuke ũhoro wa mahĩndĩ. Mahĩndĩ nĩrĩo vertebra. Ihĩndĩ harĩ andũ anini rĩ, harĩ andũ young, ũngĩthiĩ ũrũge kuma kana ũgwe kuma handũ igũrũ rĩ, no ũgĩe na spinal injury, tondũ weight ya the impact ona disc nĩ yaremwo nĩ kũ control that impact ihĩndĩ rĩabunjĩka. So you get a spinal injury nĩ ũndũ wa kũgwa kuma a high level. No ũgĩe na spinal injury nĩ ũndũ wa kũgĩa na a car accident, tondũ nĩ ũthire wa waikio na hinya, na rĩngĩ onakorwo nĩ ũkwĩyohete safety belt, safety belt rĩ, ya kũnyita ũguo rĩ, mostly ĩrĩa ĩ haha rĩ, tondũ nĩ waikio ũguo na mbere rĩ, na ĩno nĩ ya kũgucia na thutha rĩ, no ũgĩe na injury haha ũguo, ona wĩna seat belt. Waigua rĩu? Kana haha ũguo, haha ngingo-inĩ, kũringana na ũrĩa wohete. Koguo nĩ kũrĩ andũ magĩaga onakorwo seat belt nĩ njega tondũ nĩ ĩkũgirĩrĩria wĩikio nja wa ngari, but no harĩ na impact nene rĩ, kana ngari ĩngĩroll, no nĩ ĩtũmaga andũ magĩe na kĩ? Na spinal injuries. Waigua rĩu? Good. Nĩguo. Now, nĩ tũgũka harĩa hangĩ tũrabatara gũka, nĩ tũgũka ndagĩtarĩ, nĩgetha twambe tũthiĩ break hanini, twamũkĩre ndũmĩrĩri cia wonjoria itiganĩte. Tũgĩcoka Dr. Wanyoike neurosurgeon nĩ egũkorwo agĩtũhe mathĩna mangĩ ma spine kana marĩa manyitaga mũnyiginyigi, na koguo tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ hamwe nawe na SMS yaku, ningĩ kĩũria gĩaku no gũkũrĩria, ndũgathiĩ hanene. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Ndũgetĩkĩre kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereba wĩna ũigĩrĩrĩki. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereba o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721 328383. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Niĩ nĩ njĩkĩte ithabu kuma haha nginya igoti-inĩ nĩ kilomita 15. Haya. Igoti nĩ thutha wa ithaa. Haya. Wona we wathiĩ na thibindi ya 7 kilomita gwa ithaa, ndagĩka 40 tũgũkorwo hau. Nĩ waigua? Ingĩka ũguo nĩkĩ? Rĩu ũthiũ waku nĩ mũthaka mũno. Ingĩka ũndũ ta ũyũ wa magigi nĩkĩ? Ũndũ ta ũyũ watũma ũthiũ waku ũcong'ihe o rĩmwe. Kwĩra waciarire njamba. Oya icio mwana wakwa, nĩkĩo ngũragwendete mwana wakwa, tahe icio. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Twacoka gĩcunjĩ gĩa kerĩ, na tũgĩcoka gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ngatho nĩ ũndũ wa gũtwandĩkĩra SMS, nĩ tũcionaga haha na tũgakena mũno makĩria, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa appreciation yaku. Aya, twĩna Dr. Nyoike, neurosurgeon, nĩwe twĩna kĩhwaĩ-inĩ na aratũteithĩrĩria kũrora ũhoro wĩgiĩ mathĩna matiganĩte ma spine. Ciũria nĩ nyingĩ, Dr. Nyoike, ndagũthomera imwe, no ndĩrenda twambe tũingĩre ho, twambe tũrĩkie na mathĩna ma spine. Wega mũno Wambui, mũthikĩrĩria nĩ ũndũ ona wa ciũria icio. Na, ũcio ũngĩ tũkugaga nĩ ũhoro wa mahĩndĩ, the vertebra, mahĩndĩ ma the blocks of the spine. Na nĩ tuona nĩ ĩgĩaga injuries, no ũgĩe na fracture, na nĩ kũrĩ mĩrimũ ya TB and tumors ciũkaga into the bones, ikarĩa ihĩndĩ rĩu rĩa spine, rĩarĩo rĩga collapse, rĩa collapse rĩkahihinya tombo. Rĩu ũkona mũndũ nĩ atuĩka paralyzed kana nĩ ndarahota gũthiĩ tondũ nĩ agĩire na thĩna ũcio wa mahĩndĩ, rĩa rĩabubuthwo, rĩacoka na thutha, rĩahihinya kĩ, rĩahihinya tombo. Na nĩ tuonaga thĩna wa spinal tumors na ũhoro wa TB, na nĩ gũkoragwo rĩu tume hau kwa mahĩndĩ. Andũ arĩa ngingo itũ nĩ ĩkoragwo ĩna mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo hĩndĩ ciothe nĩ tũra move ngingo rĩ, nĩ ĩkoragwo na mathĩna rĩngĩ ma affectaga disc, tũkagĩa na indo twĩtaga disc osteophyte complexes. Na rĩngĩ andũ aingĩ nĩ megũthiĩ makoiga atĩ moko makwa, ndagĩtarĩ, ndĩraigua mena ngĩthecwo na cindano na karuo karathiĩ gakoima haha gathiĩte kinya guoko, na ndĩciragia nĩ ngoro yakwa ĩna thĩna. Na wahũra mbica ũkona nĩkĩ nĩ thĩna spinal cord ya ngingo. Spinal ĩno ya kĩanda rĩ, ĩna thĩna, no ĩkorwo na mathĩna ma disc, na yaka hinya nerves iria ciĩ hau thĩinĩ wa tombo rĩ, mũno mũno ĩrĩa between 4 and 5 ĩtagwo lumbar, ĩno haha ĩtagwo lumbar spine. Ĩ mahĩndĩ matano, 1 to 5, eh? But disc ya between 4 and 5 ĩngĩkorwo ĩna thĩna mũno kana ũkorwo wĩna weakness ya mahĩndĩ macio, makorwo nĩ mara slide, hakorwo the nerves hau nĩ cirahihinywo rĩ, ĩ thĩna wa gũtũma 4 and 5 Kũgĩa na andũ mugaga sciatica, ruo rũu rũiguaga rũgathiĩ kinya kĩ kinya kũrĩa rũgongo. No nĩ rehaga thĩna ũngĩ harĩ men, nĩ tũwa mũndũ akaga gũkorwo atarĩ na hinya wa mũndũrũme. Maka hĩndĩ ĩyo mena thĩna ta ũcio. Harĩ woman, ũkaigua rĩngĩ ndũra feel in the na hau kĩanda. Okay, rĩu na if koguo he bata wa gwĩka atĩa, wa kũrora mũndũ akane akorwo na thĩna ta ũcio, agoka agathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na akamwerethera, ndakae kuga atĩ nĩ mahĩndĩ maratura, tondũ waiga no mahĩndĩ maratura, nĩ ũgũthiĩ na ihinda inene ũtarĩ ũramenyekana thĩna wĩna kũ, thĩna wĩna kũ, harĩa thĩna ũrĩ. No waheana rũgano kũrĩ andũ makuaga maĩ tene na na mĩtũngi. Na ona rĩu no marakua. Ĩĩ. Na rĩu mĩtũngi ĩyo kana mĩrigo ĩyo ya gũkua na mũgongo rĩ, nĩ ĩthiaga ĩkarehe mathĩna ma mahĩndĩ ma na gũkũ thutha, especially area ĩyo, na ũgakora rĩngĩ onakorwo rĩngĩ mahĩndĩ matigana kana nĩ wagĩa na a disc kana muscles cierĩ nĩ cieka atĩa, nĩ ciarehe thĩna. Now the spinal cord itself, the cord itself nĩ ĩkoragwo na tumors, spinal tumors, spinal cord tumors thĩinĩ wa ake. Koguo ta iria cikoragwo mũtwe rĩ, meningioma, glioma, onacio nĩ cikoragwo thĩinĩ wa tombo. Koguo spinal tumors onacio no cirehe kĩ thĩna ũcio wa gũkorwo atĩ wĩna weakness thĩinĩ wa magũrũ. No rĩu tumors nyingĩ cia spinal cord rĩ, weakness nĩyo yambaga gũka mbere, no ti ruo. Maigua rĩu koguo macio nĩmo mathĩna marĩa mangĩka atĩa, Mangĩnyita ma mũnyiginyigi. In general. Na ũngĩkorwo hihi tiga kũgũa rĩ, ũngĩrathwo, kũrĩ andũ marathagwo kana ũgathecwo nĩ kahiũ, eh? Ũkagĩa na spinal injury. Ĩ nĩ ũndũ wa ĩyo penetration na ona infection ta ĩyo ya cia maĩ-inĩ rĩ, ĩtagwo parasitic infection ta schistosomiasis. Eh? Ehe. Eh? Specifically ĩtagwo Schistosoma mansoni. Andũ a kũndũ Mwea na gũkũ kũragio mũcere rĩ, hihi nĩ mũĩ ũhoro ũcio. Ahero, yeah. Ĩĩ, na kũu ũguo na no ĩ affect mũndũ wothe kuma twana ĩ kinya andũ agima, so long as nĩ ũragera maĩ macio na angĩkorwo matiritirĩtagwo. Koguo nĩkĩo twarora ũhoro wa kuma the muscles, the disc, the bones, the tombo mwenyewe na indo iria cingĩ cause thĩna ũcio wake wa tombo. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩno, Dr. Nyoike, athuri marakorwo hihi ta rĩngĩ low libido, no tuge nĩ libido kana ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma kuonana kĩmwĩrĩ, nĩ megũkorwo magĩturwo nĩ mũnyiginyigi kana? Rĩu ĩyo ya kĩrĩa ĩyo ya injuries, first of all nĩ makoragwo na history ya kuga atĩrĩrĩ, nĩ araturwo nĩ mũgongo na thutha, na hihi andũ aingĩ mokaga thibitarĩ tondũ hihi atumia ao nĩ maramera we kũndũ ũrathiĩ, eh? Rĩu magoka thibitarĩ nĩgetha na mokaga aingĩ mokaga na atumia ao nĩgetha no wana wathiĩ wa investigate ũkona hena gathĩna. Na andũ aingĩ wona wathondeka thĩna ũcio rĩ, nĩ macokaga mageka atĩa, maica mao magakorwo me mega, tondũ 4 and 5 nĩho nerves iria ci supplyaga that area harĩa ciumaga. So if angĩkorwo hena thĩna, then nĩ megũkorwo na thĩna ũcio. Okay, twĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria ciĩgemaine na CS. Nĩ kana he handũ hangĩ, ndagĩtarĩ, ũrenda tũthiĩ ha spine? Rĩu tũngĩgĩa na mathĩna macio mothe ma spine rĩ, koguo either wĩna ruo, nĩ ũraremwo nĩ gũthiĩ, wĩna weakness, na hĩndĩ ya wona andũ aingĩ nĩ marecommendagwo kana mambagĩrĩria gwĩkwo physiotherapy. No ũngĩkorwo wĩna thĩna wa mahĩndĩ gũtigana rĩ, ĩ nĩ mara nĩ unstable gwĩkwo physiotherapy, andũ mathiaga maugaga nĩ ũkũiguaga hĩndĩ ĩyo, no ũkiuma hau ũgakorwo wĩ na thĩna mũnene gũkĩra ũtanathiĩ kĩ physiotherapy, tondũ hĩndĩ ĩyo ũrekwo physiotherapy rĩ, nĩ no ũrekĩra friction harĩ nerves. Koguo nĩ wega kũmenya ndũkae gwĩthondeka angĩkorwo wĩna thĩna, amba ũthiĩ ũrorwo nĩgetha tũmenye thĩna wĩha, nĩgetha tukiuga ũrathiĩ physiotherapy rĩ, ũkaheo Koguo na gũthiĩ prescription. physio, ehe. Eh? Ambe erwo nĩ ndagĩtarĩ. Ĩ, tondũ nĩ ũroretwo thĩna harĩa ũrĩ. Eh? Ndũkae kuga atĩ no mũgongo, no mũgongo. Na nĩgetha ũka avoid complication. Good. No tuthi harĩ ciũria rĩu, Dr. Wanyoike, Wega. na rũtha rwaku. Hi Wambo, Thank you. ask daktari what causes tingling pain and feeling as if the right leg is lifting itself. Thank you mũno, Wambui. Tingling and feeling that the right leg is either numb or it's ndĩrahota kũnyita thĩ. That is because nĩ ũndũ wa nerve nĩ hihinye. The nerve is pressed. So that tingling is because the electrical thitima, Ndĩrathiĩ wega, ĩrathiĩ ĩkarekia, ĩrathiĩ ĩkarekia, ũkaigua that tingling, kũigua atĩ nĩra ono tuge angĩkorwo nĩ ũrathiĩ kwa dentist ũthecwo cindano rĩ, nĩ ũkũigua mwena ũcio waku wa ũthiũ rĩ as if it is not yours. Andũ aingĩ nĩ maiguaga ũguo, kũigua mwena ũcio tũtarĩ na kĩ, tũtarĩ waku. Yes. Aya, Wambo sasa na daktari, ndagĩire mwana wa mbere normal, no wa kerĩ nĩ CS ndekĩrwo kana cesarean section, no kuma ndagĩa mwana wa kerĩ ndũraga nduragwo nĩ mũgongo. Thĩna nĩ kĩ na ingĩka atĩa, Dr. Wanyoike? Thank you, Wambui. Harĩ andũ anini mekagwo if cesarean section nĩ ĩkĩtwo under spinal, kũrĩ andũ anini, proportion nini, maugaga ruo rwambĩrĩria hau hake mathecirwo cindano ĩyo ya spinal. Nĩ proportion nini, ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana ũguo, no nĩ kũrĩ andũ makoragwo na thĩna ũcio. Na nĩ na he hĩndĩ thĩna ũcio warĩ mũnene. He hĩndĩ twarĩ na ndawa ciarehetwo citarĩ the right ones, eh? Na nĩ twarĩ na thĩna ũcio mũnene, ona ũyũ ũkona mũndũ nĩ athecwo na nĩ atuĩka paralyzed. No ndĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũguo, no thĩna ũcio rĩu nĩ wathirire kuma ngwĩciria ndawa ĩyo ya withdraw. Waigua? No again nĩ ũndũ wa weight ya mwana, na nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eohete nda rĩ, tissues cikoragwo cirĩ soft. Koguo angĩkorwo mwana nĩ mũritũ mũno rĩ, no akorwo na spinal cord no yambĩrĩrie gũthaka, ĩkorwo ĩtarĩ na alignment njega, kana ona disc akorwo ena thĩna wa kĩ wa disc. Hĩndĩ ĩrĩa wathecwo cindano ĩyo ya spine, ĩgeraga through the disc nĩgetha ĩgakinya harĩa harĩa thĩinĩ. So nĩ ũndũ wa inflammation no ũkaigua ruo nĩ ũndũ wa after that, after the cesarean section, eh? Yes. Rĩu no koguo he bata angĩkorwo thĩna ũcio nĩ mũnene, he test ciĩkagwo cia kũrora kana ena kĩndũ twĩtaga discitis. Discitis nĩ inflammation ya the disc. Ona no ũthiĩ ũthecwo, wahũrwo mbica ndũronekana wĩna thĩna, no ahota gũthimwo gĩthimo gĩa thakame kũrorwo inflammatory markers ikoneka cirĩ igũrũ. No na harĩa rokori harĩa ruo rũu rũrĩ rĩ, mũndũ arorwo ekwo examination rĩ, nĩ ikuoneka nĩ local pain. Naigua rĩ? Yes. Na because of the inflammation of the disc. Na nĩ kũrĩ treatment yayo. Nĩguo. Haya, he mũndũ ũratwĩra atĩrĩrĩ, Wambo sasa, tafadhali ambia daktari atuelezee mambo ya central nervous system kwa binadamu. Now, central nervous system nĩ wega, Wambui na mũthikĩrĩria. Central nervous system nĩ kuga nĩyo the brain and the spinal cord. That is the central nervous system. The nerves ici waya cithiaga on the body ĩtagwo peripheral nervous system. So the central nervous system is the brain and the spinal cord. The spinal cord carries messages from and towards the brain. So the brain is the engine. Spinal cord is a transmission system. The wires, the peripheral nervous system, icio nĩ waya iria cithiĩte kũhe muscles the electricity from the brain. Niguo. Good. Haya, tũgũthiĩ break, na nĩ break ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ, tũgũkorwo tũkĩamũkĩra matemo ma mohoro nĩgetha ciehanda thaa 1 tũkĩrĩhia tabarĩra itũ, tũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro na njĩra nda ya ndandũku kana ndaya. No kahinda-inĩ gaka twambe tũthiĩ break nĩgetha twamũkĩre kana matemo ma mohoro. No mbere ũguo, ndagĩtarĩ, wona twacokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mũndũ wĩ haha ũrauga atĩrĩrĩ, Wambo sasa. Niko na miaka 20 na nimeishi kuumwa na kiuno. Sasa uliza daktari inaweza kuwa ni nini? Saimo wa kuma na ikuru na tuna ciũria nyingĩ mũno makĩria atari nginya mũndũ ũngĩroria twarĩ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ ta ũcio aratarĩria ingĩka atĩa tondũ gũikara nginya thĩ ũkoragwo arĩ thĩna. Na Wambui. Yes. Wa mbere nĩ atĩ na haha gũturwo na haha thutha tiga lumbar spine he junction the sacral spine, the sacrum, onayo nĩ ĩgĩaga thĩna. Na no igue andũ aingĩ magĩkwĩra niĩ ndaikara thĩ he handũ aiguaga ruo mũno na hau ũguo, kana ndageria any movement. Rĩu atathiĩ one ndagĩtarĩ gũkũrora specifically those areas no erwo thĩna harĩa ũrĩ. Na nĩ tuonaga koguo thĩna no ũkorwo ũrĩ ũtarĩ harĩa the lumbar spine, not in the thoracic, no ũkorwo wĩ harĩa kĩanda thoracic, I mean sacral spine. Na maũndũ mamwe angĩkorwo nĩyo ĩho rĩ, kwĩ maũndũ mamwe mũndũ aheagwo athecagwo cindano thĩna ũcio ũgathira. Okay? Koguo nĩ kũringana ndagĩtarĩ ũrĩa onaga rĩ, no athiĩ amuonie nĩ haha ndagĩtarĩ. Na harorwo nĩ ekũheo the way forward. Good. Aya, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩũka na mangĩ na maingĩ na ciũria ciaku ndũgathiĩ hanene. What? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. MasterChef nĩ mũcamo wa mũrima. MasterChef ngima nĩ raithi gũkima na ĩ cama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma MasterChef tiga tu. MasterChef gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete tũgagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Kijana, leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo tutolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Maseneta na ambunge kwenda president anĩrĩre arĩa aungumania mbunge-inĩ ici cierĩ. EACC kuga nĩ gũthuthuria ungumania mbunge-inĩ rĩrĩ president ombĩte ndundu ya kũhũrana na ungumania. Igoti rĩa Kĩrũgũya gwĩtĩkĩra thirikari ĩgũre nuthu ya mũcere ũrĩa ĩrendaga kuma nja. Na magana ma aikari a Wĩtemere Nyĩrĩ kwagagio nĩ mwaraho thutha wa mĩtaro kũhingana. Hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa teenage pregnancy, tũraria atĩa? Tũraiga ũhoro wa kuoha nda kwa mwana kuma 13 years nginya 19. 19 years. Contraceptives cia kũhũthĩrwo ũguo ũguo nĩ cikoragwo na effects. Wahota kũhũthĩra rĩu na mũthenya ũrĩa ũrenda kũgĩa mwana wakora ndũrahota kũgĩa mwana. Tũhĩ tũtũ tũratigĩrĩrwo thĩinĩ wa sex talk ĩno rĩ, acio nĩo ene ciana ici ciraciarwo nĩ teenagers aya. Nä twacokereria na tũgĩcoka twĩna Dr. Wanyoike na nĩ neurosurgeon, akoragwo harĩa Kamakis, nĩho athamĩire thibitarĩ-inĩ wa BSR. Ciũria twĩna nyingĩ mũno makĩria, Dr. Wanyoike, na nĩ tũgũcoka nginya kĩu gĩa stem cell, no tũtanacokia nginya thĩinĩ wa inbox itũ twĩna rĩrĩ Kambuki aroria atĩrĩrĩ, "Wambo, mimi ndauliza daktari, nahisingi uchungu sana nikiamka after kuinama. Nikiwa nimelala nijigeuze huwa nahisi kitu kwa mgongo, na tena nikiamka huwa naamka nikiwa nimechoka. Shida ni gani?" Asante sana, Wambui. Hiyo ni kumaanisha iko shida either kama ni muscles ama ni mifupa ina instability, na kama ako kazi kwa mjengo ama kama anabeba vitu mzito, hiyo inaweza kuwa amepata injury saa ile ana lift ama saa ile amebeba vitu mzito na hakujua. Kwa hivyo ni vizuri aangaliwe, apigwe picha, sasa ndio aweze kuelewa, kuelezwa. Na hizo anaweza kufanyiwa kama kwa hospitali ile ako karibu na yeye. Sasa tuko na neurosurgeons karibu kila pahali ya county, na hizo picha za either CT scan, X-ray ama MRI ziko kariba, tuko nazo kwa counties, eh. Kwa hivyo anaweza kupata matibabu ya kwanza huko. Okay. Asante. Thank you. County-inĩ na thikũ ici nĩ cirangĩ nĩ ciroya nginya cia county hospitals. Yes. That's okay. "Hi Wambo, niko na uvimbe next to my spinal cord. At times I feel very uncomfortable. What could be the problem?" Asante sana, Waboi. Kuna uvimbe ingine kwa spinal cord. Kuna mafuta inaweza kujiuba peke yake. Lakini kuna uvimbe ingine unaona kuna inatoa ka discharge kidogo, inafunga alafu inawacha. Kuna katika vile mtu aliumbwa, saa ingine kuna communication ya skin na spinal cord. Kwa hivyo ni vizuri aende kwa daktari apigwe picha ndio ionekane kama hiyo hiyo uvimbe iko na connection na spinal cord, eh? Ama kama ni mafuta au kama ni ka infection kamejifanya just under the hair follicle kwa skin, eh? Ndio aelezwe. Okay. Thank you, Dr. Wanyoike. Nauliza, nerves ya mgongo hapa chini ina affect bladder in any way? Na he kiuria bado ndona ndĩrakinyitithania na kĩa nerves. He mũthuri haha ũtwĩrĩte atĩrĩrĩ on my personal WhatsApp, na no wega njĩra ciothe ũngĩgera ta atĩ wĩ concerned na ũgima mwega wa mwĩrĩ no sawa. Aya kanjĩra atĩrĩrĩ, "Wambo, please don't mention my name. Ndĩna prostate cancer, it is stage 3, na nimekuwa daktari akasema siwezi anza chemotherapy, but at least we can try salvage with surgery, lakini since then spinal cord yakwa ĩnduraga, so ndĩrarigwo nĩ thĩna wa mũnyiginyigi kana nĩ thĩna wa prostate." Okay. Thank you very much. Wambui, andũ acio erĩ rĩ, now prostate cancer no ĩthiĩ thĩinĩ wa mahĩndĩ. Ũima. Koguo nĩ wega kũhũrwo mbica nĩgetha arorwo kana nĩ ĩtambĩte. Nĩ ĩtambĩte kũrĩ mahĩndĩ, na to mbica ya X-ray, rĩngĩ nĩ kũrĩ kana MRI na yonekane ũrĩa ĩhana. Now andũ akũrũ rĩ, Especially women magĩaga na kĩndũ twĩtaga pathological fractures cia mahĩndĩ ma spine, nĩ ũndũ wa mahĩndĩ matuĩkaga soft because of hormones, osteoporosis, ĩtagwo osteoporosis, kũgĩa na cracks. Rĩu mũndũ agaturagwo nĩ mahĩndĩ na rĩngĩ kana ihĩndĩ rĩga collapse hanini mwena ũmwe, na nĩ makĩrĩ he mũthondekere wayo, tondũ nĩ mathiaga nĩ tũmathecaga cindano ĩtagwo cement, bone cement. Nĩ mũthondekere ĩtagwo kyphoplasty, ũgatũma ihĩndĩ rĩu rĩcoke kĩ rĩcoke to its height, na ruo rũu rũgathiĩ rũthirĩte after some time. Now neurogenic bladder, he kĩndũ twĩtaga neurogenic bladder. Neurogenic bladder nĩ tondũ wa nerves iria ci supplyaga the bladder, either nĩ hihinya nĩ nerves, especially ĩyo ngugaga 4 5. Eh? Koguo nĩ gũkorwo na thĩna wa bladder, akorwo rĩngĩ ndũraigua, ndũrahota gũthuguma wega, kana hĩndĩ ciothe ũraigua nĩ ũrenda gũthuguma, sometimes ũkagĩa na retention ya mathugumo. But at the same time no onake no akorwo na thĩna wa hinya wa mũndũrũme, tondũ wa the same problem, nerves icio nocio supply kĩ ĩrio, nĩyo ngugĩte ũhoro hau mbere for men. Koguo yes, hena connection ya nerves gũturwo na haha thutha na thĩna wa bladder. Bladder and also arwaru wa prostate, eh? Thank you so much. Thank you, Daktari Wambo. Sasa stem cell research was to go or to give a life and relief to spinal injury patient. What is the progress? Nĩnguonete kĩũria still kĩngĩ gĩgĩtwĩrĩte to explain ũhoro wĩgiĩ stem cell therapy na harĩa tũkinyĩte. Thank you mũno. Wambui, we tukoragwo tũrĩ members organizations global, worldwide, eh? Ta rĩu last mweri wa June ndĩrathiĩte Brazil for a global spine meeting na even na ona America. No ũhoro wa stem cell nĩ wonekete andũ aingĩ nĩ meciragia atĩ stem cells nĩ ikũriũkia spinal cord, no reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũcio kinya rĩu no experimental. Niĩ nĩ ndwarĩte mũrwaru China, tondũ andũ my clients manjĩrire, "Ĩ ndagĩtarĩ, niĩ tũkwenda twambe tũthiĩ nawe." They took, makĩndwara kũu, tũkĩona ũrĩa how it works. No hatirĩ mũndũ ũrĩa wauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ athecirwo stem cells, arĩ na spinal injury na athiĩ na ndĩrĩ raithi. Koguo ndĩrĩ ĩrakinya handũ ha kuga atĩ stem cell nĩ ĩraruta wĩra kana nĩ recommended treatment ya spinal injury. Na rĩu koguo no ũhoro ũrĩ under experiment na ndingĩ recommend tondũ ndĩonekanĩtio. It doesn't umithio work. Wothe. It doesn't, ndĩrutaga wĩra. Stem cell therapy na stem cell replacement or therapy na ũhoro wĩgiĩ brain injuries? Now, kũrĩ of course twathiĩ mũcemanio nĩ tuonaga ũngĩthecwo stem cell in the brain, kũrĩ andũ monaga atĩ watheca stem cells into the brain harĩ mũndũ na stroke rĩ, ũcoke ũhũre mbica after some time, hena change ya the brain. But does change ĩyo ĩ thĩinĩ wa brain rĩ, does it cause a change in the person? Ona so experiments icio no cirathiĩ, tondũ kũrĩ andũ moigaga ta rĩu ũhoro wa autism, there are people who claim that they atĩ no ma inject stem cells and cure autism, but that is still experimental. Gũtirĩ hatirĩ ũndũ demonstrated, tondũ angĩkorwo no cicure rĩ, even WHO would take such a cure and make it official. Available. Unaigua? Yes. Koguo no maũndũ macio no ũrĩa ũiguaga atĩrĩrĩ, nĩ tũrageria ũũ, but no matirĩ maratuĩka demonstrated enough. ya gũtũma atĩ no mahũthĩrwo, but I can here no njuge atĩrĩrĩ, stem cell therapy harĩ spinal cord injuries rĩ, it does not work. Okay. Good. Thank you, Daktari. Hi, Wambo. Please, I have pain on the neck. MRI indicated cervical spondylosis. This physiotherapist and or the physiotherapy rather is not relieving the pain. Etagwo Wanjiru. Nĩ wega, Wambui na wĩra Wanjiru angĩona ndagĩtarĩ wake ũrĩa wamũtũmĩte kwa physiotherapy, no erwo atĩ he spondylosis, he nerves cihihinyĩtwo, na so long as hena irritation ya nerves icio rĩ, ruo rũu no rũgũkorwo hau. Koguo no arecommenderwo surgery to enlarge, gũthiĩ kũ enlarge harĩa nerves icio cikĩte atĩa, cihinyĩte, I mean harĩa ciraumĩra. Akorwo nĩ disc, nĩ kũrĩ disc nĩ cireplaceagwo cia ngingo. Ĩyo nĩyo a very common operation twĩkaga, ũka replace disc, you restore the height nĩgetha nerves cikoima itarĩ na kĩ under pressure, okay, and then naruo rũu rũgathira. Yes. Good. Twina ndagĩka 4 na ngwĩciria tũtigĩtie ciũria nyingi mũno. Hi Wambo, my son is 16 years old na amekuwa na humpback. Ndathoma wega. Hunchback. Hunchback, yes. Tumejaribu kumwambia akae straight but bado tafadhali, but bado. Tafadhali uliza daktari tunaweza fanya aje mgongo yake irudi normal. So hunchback, nĩ wega, asante sana nĩ ũndũ wa kũria kĩũria kĩu. No nyende mwana ũcio athiĩ ahũrwo mbica ya MRI, tondũ no tuone harĩ ũcio wa 16 years no akorwo ena mahĩndĩ merĩ manyitanĩte, ĩtagwo fused vertebra, kana gathĩna kangĩ developmental karatũma akorwo na hunchback. Na koguo ona mangĩmũhũra kamwĩre aikare straight na gathĩna kau keho rĩ, and it is not attended, ndĩgũcenjia. Koguo nĩ wega arorwo nĩgetha magĩe na a good advice. Dr. Nyoike, kwaria marĩ justice ya ciũria ici no tumĩkire hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩtĩkĩra gũka na nĩgetha tũcicokie. Nĩ ndakũhe snippet na nĩ wona atĩ thaa ici twĩ at 60 pages, ũguo nĩ kuga twĩna ciũria kĩmwe kĩmwe 6,000, 6000 questions within one hour. So Dr. Nyoike, nĩgetha rĩu tondũ mũthikĩrĩria wa njĩra mbere ya mũthikĩrĩria ndũkũhota kũndĩria rĩ, reke nani ngwĩkĩre on the spotlight, ũgũka rĩ ndagĩtarĩ, nĩgetha rĩu ũkorwo rĩu tu Wambui ũrerĩra, ũkorwo rĩu nĩ mũthikĩrĩria ũrerĩra. Wambui, public education is key, and in ndagĩtarĩ rĩ, ĩtagwo health advocacy, gũthomithia arwaru rĩ, nĩgetha makahota kũ make informed choices. Ĩyo nĩ wĩra witũ wa mũndũ wothe in the health industry. So anytime onakorwo ti niĩ rĩ, we are free to give this kind of education to the public. Koguo nĩ ũkuoneka mahinda marĩa tũgũgwetha. No, wajetha ũguo tũbanganaga rĩ, monekana rĩ, nitakuja. Nĩguo, na uko karibu sana. Thank you. Dr. Nyoike, ndĩrenda gũ summarize tondũ ciũria icio ma nĩ wona tũtingĩcirĩkia, nĩ ngũkũhete tablet itũ nĩgetha ũrore hanini, na reke tũrore complications cia mo spine nĩ cigĩaga. Ta rĩu ndĩracũthĩrĩria handũ ta ũhoro wĩgiĩ paralysis, kana mũndũ gũkorwo atĩ mũrarĩ nake ira no rũciũ wheelchair-inĩ. What are some of the complications? Na ihenya tondũ twĩna ndagĩka 1 nĩgetha ũcoke ũtũhe namba yaku ya obici ya BSR, tondũ nona nginya kũrĩ andũ maroria kana matũtũmĩre mbica WhatsApp-inĩ nĩgetha ũmateithie gũtaũra. Okay. Now, spinal cord injuries, spinal cord injuries nĩ complete and incomplete. Angĩkorwo nĩ complete injury, that means gũtirĩ na hinya wa magũrũ beyond how beyond the injury, and maybe we will not expect you to walk. No angĩkorwo nĩ incomplete, angĩkorwo nĩ partial injury, hena chance atĩ nĩ gwĩka atĩa, wathondekwo nĩ ũgũthiĩ. Mĩrimũ ĩno ya disc kana gũkorwo wĩna tumors, ĩyo wathondekwo, kana TB, if nĩ cord compression yathondekwo, andũ aingĩ nĩ mekaga atĩa, nĩ mahotaga gũthiĩ after rehabilitation. No angĩkorwo nĩ wakinya handũ atĩ there is complete injury to the spinal cord, or during the operation the spinal cord is injured, because it can happen, then there is such a problem. Haya, nĩ tuma na kĩũria kana lumbago sciatica and pain, is it treatable? Yes or no? Yes, it is. Thank you. Tũngĩgũkora kũ na Ũgĩthiĩ ũtwĩre rĩrĩa ũgũka nĩgetha ciũria ici, please, the 6000 questions, actually 6100, tũcicokie. No wega mbui, tũkoragwo Brain Spine and Rehabilitation Hospital harĩa Kamakis, Eastern Bypass, on exit 11 on Thika Road, eh? It's about 700 meters from the Ruiru bypass. From that entry, exit 11, on the right side. Kana Ruai. Eh, Okay. Yes. Yes, mwina namba cia ofici, Dr. Nyoike? Namba cia office ya 0710 071 0 Ehe. 277 2727 2727. Two, no, no, 277 277. 277 277. Yes. Na wauga nĩ 0710 277 277. Yes. Thengio mũno makĩria, wathiĩ ũmageithie sana. Nĩ Na nĩ ngũmageithia, ngatho nĩ Mbui. tondũ wa gũkorwo twĩ hamwe na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Gavana ĩharĩrie mũno nĩgetha tũthomere mohoro ma hwaĩ-inĩ. Thank you, Ngai agwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. God do you well. Bye bye. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hello, muoragia nĩrĩ rĩu Ewama nĩ twĩkinyĩtie Sagana na twĩ highway-inĩ, tondũ mũgũnda witũ nĩguo wa kerĩ kuma highway, mita 100 tu. Nĩ kuga wĩ highway-inĩ ĩno yumĩte Makutano ũgĩthiĩ Sagana rĩ, nĩ ũrona mũgũnda witũ. Tĩri ũyũ nĩ red soil, nĩkĩo ũrona nyanya na matunda ciagĩrĩte ũũ. Thitima nĩcio ici ciĩ mũgũnda-inĩ, aikari nao mekuo tondũ nĩ kũndũ very prime, gwakĩtwo nginya mĩkawa mĩnene. Nĩ tũingĩrĩtie maĩ maya nĩ ma project, namo maya tũrahũra kuma Sagana rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100. Warĩha cash nĩ 850,000 na installment nĩ 895,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 769999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with My Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Sorry. We ndũkauge nĩ sorry. No ndũgacokere ũguo. Mũrataguo atikae kũmũmenera thĩna. Ona thĩna ti thĩna ĩ. We nĩ wa mũrata wakwa nĩ ũrĩkũ nawe? Nona nĩ wa kĩrathi kĩrĩkũ? Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Maseneta na ambunge kwenda president anĩrĩre arĩa aungumania mbunge-inĩ ici cierĩ. EACC kuga nĩ gũthuthuria ungumania mbunge-inĩ rĩrĩ president ombĩte ndundu ya kũhũrana na ungumania. Igoti rĩa Kĩrũgũya gwĩtĩkĩra thirikari ĩgũre nuthu ya mũcere ũrĩa ĩrendaga kuma nja. Na magana ma aikari a wĩtemere Nyĩrĩ kwagagio nĩ mwaraho thutha wa mĩtaro kũhingana. Ni ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Asanti sana, ni karibuni sana tũkorwo tũkĩrekereria mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Taũri witũ na njĩra ya ciĩko hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ Liz Wangari. Tũkĩanjĩrĩria hwaĩ-inĩ ũyũ twanjĩrĩrie na ciĩgiĩ ungumania kũrĩa maseneta marenda President William Ruto rĩu atamanie ũira ũrĩa arĩ naguo wa gũkuruhania mbunge ya bũrũri na ya Senate na ũngania wa mahaki marĩa maratĩmĩra mamirioni ma mbeca. No mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa anyitĩrĩire atĩ mĩario ya president nĩ ya bata mũno tondũ ĩtuthũrĩte ciũria iria cigũteithĩrĩria atongoria aya makorwo makiururia thamiri ciao rĩrĩa maratungatĩra mũingĩ. Wawerũ wa Nyambura nĩwe ũratũhingũrĩra Inoro hwaĩ-inĩ na ndeto makĩria. Maseneta matihithĩte marakara mao magũkuruhanio na ciĩko cia gwĩtia mahaki makĩria kuma kũrĩ magavana rĩrĩa marakinya mbere ya kamĩtĩ cia Senate na magĩikarĩra macira ma ũhagũrani, na rĩu marenda President William Ruto ũrĩa ũtuĩkĩte ũthiũ wa thitango ici atemanie ũira wake. Article 125 gives us the power to compel the appearance of any person before this committee, any person, including the president who is making allegations of unethical conduct on the part of parliament. Why look at the speck of sawdust in your neighbor, while you yourself, you have a log inside your eye? Mr. Speaker, as I finish, it appears some people are falling. But we will not allow them to fall with the whole house. Many members perhaps are unpopular, and so they want to throw them under the bus. And it is unacceptable, having benefited from the support of the members that... No muhiano uria president ararutire woria gavana umwe eriga kuhaka Senate na ciringi mirioni 150 niguo cira wake wa kuhagurwo uteanirio uraumbũranirie mĩario ya Senator wa Isiolo Fatuma Dulo muthenya uria gavana Abdi Guyo ahonokirio cira-inĩ wa kũmũhagũra. Fatuma akiuga atĩ mahaki macenjanirio moko ndagĩka 30 mbere ya itua rĩa Senate. We know each other, and I know what transpired even 30 minutes ago. And I think it's good the public know what happened, and Isiolo people know what happened. Mr. Speaker, Sokohuru is taking over this house. Do you know 10 million to give the members? That's 28,000. So it's being alleged that members of this house are as cheap as 28,000 to pass a law. It's even more annoying. Mr. Speaker, some of us have reputations and careers beyond this house. Because the first question I got when I went home last night from my wife, he wanted to check my pocket if I had any illegal money. Tongoria wa bunge na wa ruhonge rwa magoti ciena mĩcemanio mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, mĩcemanio ĩrĩa ĩtanyĩtwo kweheria nganja na ũcuke ũrĩa ũcuhĩrĩire bunge kahinda-inĩ gaka, nĩgetha tũgitĩre rĩtwa rĩa ambunge na institution ya parliament kana ya bunge, tondũ twaga kũmĩgitĩra ũguo tũgũthũkia marĩtwa ma andũ othe na tuthukie rĩtwa rĩa institution ĩyo ya bunge. What has this parliament not done for president that he now has to come and bastardize us? What? Let him do his job. And why he is also involved in corruption, we will follow him. You can't come and name everyone else be corrupt as if you are yourself you are very clean. Sugar mills were privatized. Workers are being fired. Let us know who took over the sugar mills built by public funds without competition. Let them tell us. I have a question in the floor of this house calling the Minister for Treasury to come and explain to us. Let us take the war to them. Let us take the war to them. President areranĩire atĩ etia a mahaki na ahakani nĩ megũikio ngono, ĩndĩ he arĩa maroiga atĩ mĩario ya president nĩ rũri rwa mũbango wa kũhiũria mũcarica ũtongoria-inĩ wa bunge na thitango cia ungumania no cia kũmũhe itũmi cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ, tondũ we na ambunge gũtirĩ wĩna moko matheru, kuona onake nĩatemanagĩrio thitango cia gũikia bunge mathagu-inĩ make akĩhũthĩra mbeca. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Wawerũ wa Nyambura. Reke tũikare na icio ciĩgiĩ ungumania, kũrĩa President William Ruto ombĩte ndundu ya mwanya ya kũhũrana na ungumania, akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kuonania wĩheani wa thirikari yake wa gũkuruhania thirikari yothe mbara-inĩ ya ungumania ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhatĩrĩria bũrũri. Ndundu ĩno ĩgũkuruhania honge 11 cia thirikari na ĩrĩtongoragio nĩ wabici ya President ikinya-inĩ rĩrĩa rĩa ya kũhumbĩra mahinya marĩa mahetwo Commission ya EACC nĩ Gatiba. Mwangi wa Maina arĩ na riboti o makĩria. Muthenya ũmwe thutha wa President William Ruto gũtumũra ndereti hiũ bũrũri-inĩ akiuga cikaro cia bunge ituĩkĩte gĩtumĩro kĩa ungumania, kũrĩa ambunge maretia mahaki nĩguo kũhĩtũkia mawatho matiganĩte. Rĩu nĩombĩte ndundu ya mwanya ĩrĩa ĩkuruhanĩtie honge itiganĩte cia thirikari na itanya rĩa kũhũrana na ungumania, o rĩrĩ kũrĩ na komishoni ĩthugundĩtwo nĩ Gatiba ya kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ mũingĩ, President oigĩte ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio nĩguo kuongerera mayũ na kũrehe ũnyitanĩri wa honge itiganĩte mbara-inĩ ya ungumania, wĩkinaĩ wa kĩwonjoria na mahĩtia mangĩ makuruhanĩte na ungumania. Ndundu ĩno ĩrehete hamwe wabici ya President ĩrĩa ĩrĩterebaga mĩhang'o, wabici ya mũnene wa watho, rũhonge rwa ũgacerũ nĩruo NIS, komishoni ya kũhũrana na ungumania EACC, wabici ya thitango cia mũingĩ ODPP, rũhonge rwa kũhĩtana na ciĩko cia wĩkinaĩ DCI, rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA, hamwe na bengi nene bũrũri-inĩ CBK. Ina maana full ya honge ingĩ nĩ hamwe na rũhonge rũrĩa rũcokagia indo iria ciĩgwatĩirwo na njĩra ya ngungo Na rũhonge rwa kũramata ũheani wa kandarathi cia mũingĩ rũrĩa rũtongoragio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Mwaka mũthiru wa Iria, mũtumia wake na andũ angĩ atandatũ nĩ merĩga kũhingũrĩrwo thitango nĩ EACC magĩkuruhanio na mahĩtia ma ungumania kũrĩa kaunti ya Murang'a ĩrĩkanaga nĩ orĩirwo nĩ ciringi mirioni 140 ũheani-inĩ wa kandarathi hĩndĩ ya ũtongoria wa gavana wa Iria. Ndundu ĩno ya president ĩhetwo wĩra wa kũnyitanĩra na honge ingĩ hamwe na mũingĩ kambĩini-inĩ ya ungumania gũkũrana o kĩrĩa rũhonge gatagatĩ wa honge ici 11 rũrabatara kwendekithia njĩra cia kũhetana na ungumania bũrũri-inĩ, gũtarĩria mũingĩ makinya marĩa makinyũkĩtio mbara-inĩ ya ungumania hamwe na kũnyitanĩra na honge cia gũkũ bũrũri-inĩ na kĩmabũrũri gũkinyanĩria mbara ya ungumania. Hamwe na mawĩra marĩa rũhonge rwa EACC rũhetwo rungu rwa watho nĩ kũnyitanĩra na honge cia thirikari, gũthundũra njĩra njega cia kũgacĩrithia mĩtugo na kũng'ethanĩra na ungumania, gũthuthuria na kwendekithĩria mũtwarithia wa thitango cia mũingĩ thitango ikonainie na ungumania, kwendekithia makinya ma gũtacũkĩrio maabithaa a thirikari arĩa manyitĩkana na mahĩtia ma ungumania hamwe na gũtigĩrĩra ũthingatithia wa mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo nĩ maabithaa a thirikari. Oho komishoni ĩno ĩhetwo mahinya ma gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mĩtugo mĩrũngĩrĩru na ũgwati wa ungumania, kũrũmanĩra na mũrutĩre wa wĩra wa honge itiganĩte nĩguo kũhĩtana na ciĩko o ciothe cia ungumania hamwe na kũhanda macira igoti-inĩ na muoroto wa gũcokia indo cia mũingĩ iria ingĩkorwo igwatĩirwo na njĩra ya ngungo. Hamwe na ũguo komishoni ĩno ya kũhũrana na ungumania no ĩhetwo mahinya ma kũnyitana na honge ingĩ cia thirikari ona kana thirikari cia mabũrũri mangĩ na honge cia kĩmabũrũri kũrigĩrĩria na gũthuthuria ungumania. Watho ũrĩa ũramataga EACC ũtarĩirie komishoni ĩno no ĩhoe ũteithio kana ũtaaro kuma kũrĩ andũ kana ikundi itiganĩte iria komishoni ĩno ĩngĩona ciagĩrĩire kũrutithania wĩra. Ndundu ĩno ya president ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra wa EACC ũrĩa ũtarĩirio watho-inĩ hamwe na honge iria ikuruhanĩtio ndundu-inĩ ĩno nĩ ciĩrĩga kũgwetwo nĩ EACC arĩ imwe cia honge cia thirikari kũrĩa ungumania wĩyenjeire mĩri. Riboti nĩ ya EACC ya ica ikuhĩ ĩgiĩ ungumania bũrũri-inĩ. Honge cia EACC, DCI na ODPP ikoretwo ikĩorotana mahinda kwa mahinda gũkĩrĩkana wagi wa ũnyitanĩri mwega gatagatĩ wa honge ici ithatũ nĩkuo kũremithĩtie mbara ya ungumania bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na rĩrĩ bunge yorotetwo ta gĩtumĩro kĩa ungumania, komishoni ya kũhũrana na ungumania EACC yugĩte nĩ ĩraranĩria na ũtongoria wa bunge nĩgetha yambĩrĩrie ũthuthuria. Komishoni ĩno yugĩte no nginyagia mĩario ya president ya kuga bunge nĩkuo ungumania ũrahuha ndogo ĩrũmĩrĩrwo nĩ ũira mũrũmu nĩguo ĩtacũkie makinya. Mwandĩki witũ Mwerũ wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Thutha wa President William Ruto kuga nyũmba cierĩ cia icirĩro nĩkuo kĩmamo kĩa ungumania, ndereti ĩrĩa ĩhiũhĩtie ũrugarĩ wa mbara ya ungumania, komishona ya mĩtugo na kũhũrana na ungumania EACC ĩrauga nĩyoereire ũhoro ũyũ. We will do our investigation. We have previously talked with the speakers because we find allegations, complaints actually, from various government leaders, parastatal leaders, CEOs, accounting officers of different organizations, MDS, on being extorted by the parliamentarians. And this is a matter that we have actually talked with the speakers about to just see how do we go about this, because it can only be dealt with decisively within parliament. EACC marauga nĩ gũkoretwo na makaya maingĩ magĩkuruhania bunge na ungumania na gwĩtia mahaki. Actually doing active investigations on various individuals, and as and when that kind of information is available, we'll share with members of the public, or you will see the consequences in the various levels of the legal system. Yes. EACC ĩkĩonekana gwĩtigĩra riri ũrĩa ũkoragwo ũhumbĩtwo bunge ĩrauga no ĩnyitirwo ũgeni kuo nĩ ũtongoria wa cikaro icio. Now, Parliament is a privileged space, and therefore we would not just go in there and start our investigation. And that's why the importance of engagement with the leaders of that institution, so that we would know exactly which direction to take. Ona thengia ya gũkorwo mĩario ya gĩconoko kĩa ungumania bunge-inĩ ĩtemanĩtio nĩ president EACC marauga marakua mĩario ĩno o ta mũhuhu. We still treat it as allegations because until we have done our investigations and found concrete evidence, it is still treated as allegations. So this is a matter that we want to engage further with the speakers and the chairs of the various committees so that we can see what can be done to mitigate this particular practice. Rĩu maitho mothe marĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya EACC kuona kana nĩ mekuoera ikinya rĩa kĩwatho kũrĩ ambunge arĩa othe matabanagia ciĩko cia ungumania thĩinĩ wa mbunge. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwerũ wa Njuguna. Ngatho nyingĩ mũno Mwerũ wa Njuguna. Reke rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa kumana na gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kuo kĩa arutwo arĩa maraingĩra university kwaga kũmenya ũhoro wa mbeca iria mabatiĩ gũkorwo makĩamũkĩra. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo yugĩte atĩ bodi ya gĩthomo cia kana bodi ya gĩthomo kĩa igũrũ nĩyo HELB nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria mbeca cia bithi na cia makĩria kana mĩikarĩre ya arutwo. Ndũmĩrĩri-inĩ yake minista wa gĩthomo Ogamba Migos augĩte atĩ HELB nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 9.46 cia gũteithĩrĩria arutwo 3,900 3,978. Harĩ mbeca ici ciringi birioni 5.76 nĩ cia marĩhi ma gĩthomo nacio birioni 3.7 nĩ cia mĩikarĩre ya arutwo. Gũkĩrĩ ũguo arutwo nĩ morĩtio makorwo makĩingĩra akaunti-inĩ ciao mĩtambo-inĩ ya HELB nĩguo gũtĩtĩrithia kwamũkĩra mbeca ici. Maya marahanĩka rĩrĩa arutwo arĩa maranjĩrĩria gĩthomo kĩa university matanyĩtwo kũhũra riboti mathukuru-inĩ kuma kiumia gĩũkĩte. Mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya Edward Mũrĩithi nĩ etĩkĩrĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩgũra mũcere tani 250,000 kuma nja wa bũrũri kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ, mũcirithania augĩte no nginyagia thirikari ĩgaikaraga ĩkĩmenyithagia igoti harĩa thũgũrĩ ĩno ĩkinyĩte, ũndũ ũrĩa wonekete kwaga gũkenia arĩmi amwe. Arĩmi a mũcere gũkũ bũrũri-inĩ megũthiĩ na mbere na gweterera kana mũcere wao ũrĩa ũrĩ thito-inĩ nĩ ũkũgũrwo thutha wa igoti kũhe thirikari rũtha rwa kũrehe mũcere kuma nja wa bũrũri. Na harĩ cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ rĩrĩ, kĩama gĩa Farmers Party gĩkoretwo ĩkĩregana na itua rĩa thirikari rĩa kũgũra mũcere tani 500,000 kuma nja wa bũrũri, makiuga atĩ itua rĩrĩ nĩ rĩa kũhinyĩrĩria arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ. Na thutha wa gũthikĩrĩria mĩena yothe cira-inĩ wa mũcirithania wa igoti rĩrĩ Edward Mũrĩithi athanĩte thirikari ĩrehe mũcere ta 50 gũkinyĩria tarĩki 31 mweri-inĩ wa 10. But with a limit of half of the amount, so that only a total of 250,000 NT of rice is imported, and for a shorter window of 3 months, ending 31st October 2025, and subject to continuous monitoring to establish the deficits in view of the paddy rice harvested from the farms and the mop-up of similar stocks in the farmer stores, and the need to meet any shortages by further duty-free import permits as necessary. No na kũrĩ ũguo mũcirithania Mũrĩithi nĩ athanĩte thirikari kũheanaga riboti kũrĩ igoti ĩgiĩ mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ na gĩkĩro kĩrĩa kĩrabatarania kũgũrwo kuma nja wa bũrũri. The respondent will be required to file an update and the compliance report with the court on the expiry of the import window of 31st October 2025 for further directions as necessary. Itua rĩrĩ rĩkĩonekana kũrakaria arĩmi a mũcere wa ũrĩa ũkomete thito-inĩ na ũtarĩ ũragũrwo. Itua rĩa igoti tũtinegwa rĩa tũkenio na hanini rĩtũtatũbeba tondũ tũtigũ expectaga no ma thiĩ to the extent ya kuga tũkomborithie ma import mũcere tani metric tons to 50,000 for that period of time. Rĩu mĩcere itũ tũigĩte nyũmba tũtĩna kũndũ tũngĩtwara, rĩu tũkũria igoti rĩtũthikĩrĩrie na rĩtũbe, tondũ rĩu ciana citũ tũracibe tũrendaga gũcibe wĩra wa gũkua mĩcere tũgatwara kĩthĩi-inĩ na tũtĩna ũndũ tũgwĩka. Thirikari rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũheo rũtha nĩ igoti inene rĩa Kĩrũgũya gũkorwo ĩkĩrehe mũcere tani 250,000, ũndũ ũrĩa ũroneka kwa gũthiĩ na mbere na gũkenia mũrĩmi akiuga atĩ mũcere wake ũrĩ o thito. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tũgĩthiĩ na mbere, bamĩrĩ itanyihĩire 300 itũũra-inĩ rĩa Wĩtemere taũni-inĩ ya Nyĩrĩ ciraikara na hahũ thutha wa nyũmba ciao gũkuo nĩ maĩ ma gĩko marĩa maumaga taũni-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa mĩtaro ya maĩ macio ĩrĩa ĩgereire itũũra-inĩ rĩu gũthingĩka. Bamĩrĩ icio ciahovanĩirio kiumia mũthenya irateta gũkorwo makaya mao mategũthikĩrĩrio nĩ thirikari. Wondereru ũcio ũgĩcũngĩrĩria ciana na andũ agima kwambĩrĩria gũkorwo makĩnyitwo nĩ mĩrimũ. Mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi atinda itũũra-inĩ rĩu na nĩ atũreheire riboti ĩno. Nĩmo marigĩrĩrio ma mbura ĩrĩa yatindire ĩgĩitĩka mũthĩ wa kiumia taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, maĩ ma gĩko makiuna mĩtaro yamo gĩcagi-inĩ kĩa Wĩtemere na gũtonya mĩciĩ-inĩ ya aikari. Mũciĩ ũyũ wa Beatrice Muthoni ũrĩa warĩ wa mbere kũhutio ũtigĩtwo ũtarĩ wa kwĩrirĩrio, ndoro na gĩko kĩrĩa gĩkururagio nĩ maĩ ciothe igĩtũngana gwake nyũmba. Mwĩroreri, ĩno nĩ nyũmba ĩmwe ya toro mũciĩ kwa Beatrice Muthoni thutha wa maĩ kũgera mũciĩ gwake mũthĩ wa kiumia ũtukũ, na Muthoni na bamĩrĩ yake marakiuga kuma mũthenya ũcio mationete toro. Karĩrĩ karĩa tũrakoma ũrĩrĩ ndoro tũrakinya ndoro nyingĩ gũkĩra ĩno, ũguo nĩ gũkinya na ndoro iyũire nginya rungu rwa ũrĩrĩ na nginya ũrĩrĩ makinye ndoro ĩkinyĩte nuthu, ũguo twana ndiroyaga kana ngathiĩ ngaigĩrĩra ũrĩrĩ ngacokera karĩa kangĩ ngaigĩrĩra ũrĩrĩ. Thĩna ũyũ kũringana na aikari ũrehetwo nĩ gũtiganĩrio kwa mĩtaro ya maĩ ma gũte gĩko nĩ thirikari ya kaũntĩ ĩyo, amu gĩko kĩrĩa gĩteagwo mĩtaro-inĩ ĩno nĩ arĩa maikaraga na kũrutĩra wĩra rũgongo rwao gĩtikoretwo gĩkĩrutwo. Mĩtaro ĩno tũtũraga tũinaga kuma o tamu ya Uhuru ya mũico nginya ũmũthĩ tũtũraga tũinaga ũhoro wa mĩtaro ĩno tũtirĩ twaiguo. Mbogo mbogo MCA witũ rĩ kuma aikarĩire gĩtĩ rĩ tũtirĩ twamuona. Takataka yothe ĩrĩa ĩrĩ taũni yothe ĩikũrũkaga na mĩtaro na bamĩrĩ ĩrĩa ĩrahutio rĩu ndagĩka ĩyo ũguo nĩ andũ ta 300 haha ũguo. Ndiro yakwa ĩraringirwo, ndiro ya igũrũ ĩraringwo ĩragwa ĩrĩ na TV, TV ĩragwa thĩ, rĩu TV ĩhaha gĩtĩ-inĩ ĩhana ndoro ona ndiũĩ kana nĩ ĩkwagĩra. Wagagu wao wakĩrĩirio nĩ mĩrimũ ĩrĩa yambĩrĩirie kũhanda mĩri yayo gũkũ. Mĩtaro ĩngĩ ya gũte maĩ ma gĩko itũũra-inĩ rĩu nayo no ĩtuĩkĩte thutha wa gũtiganĩrio mĩaka mĩingĩ, na ũndũ ũyũ no ũrathingithia ngoro ciao. Mĩrimũ nĩ tũkũrĩire maitho, mĩrimũ ya kũharwo, mĩrimũ ya malaria. Ona hĩndĩ ĩngĩ twarĩ thibitarĩ haha Tumaini nĩ maraugire ndwari iria marakorwo magĩthondeka rĩ nĩ cia malaria na kũharwo, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa maĩ maya ma gĩko. No mwena-inĩ wayo thirikari ya Nyĩrĩ kũgera CC wa mĩgũnda Ndirango wa Gacunia ĩrauga thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ gũcererithio kwa mbeca kuma kũrĩ thirikari nene iria iratanyĩtwo gwaka werũ mĩtaro ya maĩ. Augĩte mwene kandarathi rĩu nĩ arĩkĩtie kũrĩhwo na wĩra ũcio nĩ ũkwambĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Wĩtemere taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Ngatho nyingĩ mũno Kamau wa Mwangi, na tũkahoya he ũndũ ũgũgĩkĩka nĩ thirikari ya county. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Chaburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Githĩ ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Munana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Akuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa teenage pregnancy tũraria atĩa? Tũraiga ũhoro wa kuoha nda kwa mwana kuma 13 years nginya 19 years. Contraceptives cia kũhũthĩrwo ũguo ũguo nĩ cikoragwo na effects, wahota kũhũthĩra rĩu na mũthenya ũrĩa ũrenda kũgĩa mwana wakora ndũrahota kũgĩa mwana. Tũhĩ tũtũ tũratigĩrĩrwo thĩinĩ wa sex talk ĩno rĩ, acio nĩo ene ciana ici ciraciarwo nĩ teenagers aya. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Reke tũingĩre ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa ngwatanĩro itiganĩte cia arigitani nĩ ciũkĩrĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na ũtebevu ũrĩa maugĩte no ũgirĩrĩrio gũkũ makĩorota gũcerithĩrio kwa mĩcara ya mĩeri 3 na maabithaa a UHC kwaga kwandĩkwo wĩra thutha wa ciĩranĩro cia kũmandĩka ta aruti a wĩra a mweri, makiuga nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria mĩrũrũngano akorwo ndũgũkorwo ũkĩhingio thĩinĩ wa thikũ 7. Oho ngwatanĩro ici nĩ ciũkĩrĩire kambuni cia insurance nĩ kũrika mũtondo-inĩ wa ungumania ũrĩa ũrahotomia wĩra wao. Waithĩra Duati wa Mwangi no wĩna riboti makĩria. Ngwatanĩro itiganĩte cia arigitani nĩ iheanĩte mũkana wa thikũ 7 gũcokereria mĩrũrũngano akorwo maabitha a UHC arĩa matũire mĩrũrũngano-inĩ nĩguo mandĩkwo ta aruti a wĩra a mweri matigũkorwo mandĩkĩtwo. Maabitha ya ũrigitani maugĩte atĩ ona thengia wa mbunge kũhĩtũkia mũbango wa kũrekereria kĩgĩna gĩa kũmandĩka, kĩĩranĩro gĩkĩ gĩtirĩ kĩahingio. And so we are here to demand that now that we have the budgetary allocation that they used to say that they didn't have, our expectation is that by 1st of September, the UHC staff should have been confirmed and backdated to 1st of July because the budget was for the whole year. And if that does not happen, we are going to resume our weekly demonstrations until that happens. Igũrũ wa ũguo, ndeto ya gũcerithĩrio mĩcara maugĩte nĩ ĩcokereirie ihinda rĩrĩ kũrĩ na arigitani matarĩhĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3. We have experienced perennial salary delays in terms of healthcare workers, where healthcare workers have actually been affected. Right now we're having actually ghost loss in the entire republic. And we are saying within 7 days, if we do not have that issue addressed, then we'll have everybody coming out of the street to be able to demonstrate against that. Makĩria ma ũguo, nĩ mokĩrĩire kambuni imwe cia insurance nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũnyitanĩra na ceceni imwe cia ũrigitani oro hamwe na mandagĩtarĩ gũtambia ungumania, ũndũ ũrĩa ũrakunderia mĩrutĩre yao ya wĩra na gũtungatĩra mũingĩ. The biggest impediment to universal healthcare in this country are private insurance companies that have decided to get themselves into cocoon and dictate to the patients which hospitals to visit. They dictate to patients which doctors to see. They dictate to patients which lab tests to have, and they dictate to patients which drugs to be issued. This has become rampant across the country. When you go, and the insurance company have boldened up, whereby they have a bigger interest in profit making than in giving the quality of healthcare to the patient. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Ministry ya gĩthomo yugĩte rĩrĩa mathomo ma kwĩmenya na kuonana kĩmwĩrĩ marathomithio cukuru-inĩ nĩ makoragwo magereirwo nĩ ataaramu na makahĩtũkio kũrĩa macokaga kũgathĩkwo mathomo-inĩ ngũrani kũringana na ũkũrũ wa mũrutwo. Maya nĩ kũringana na Minister wa gĩthomo Julius Migos akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya gĩthomo akiuga thirikari ĩtacokagĩria arutani arĩa maratuma ndũgũ na arutwo ikinya rĩa watho amu nĩ mũgarũ na mawatho ma ũrutani. Does the CS have the numbers of cases that happened 2024? And does the CS, can the CS provide us with the numbers for this year? And I would want to hear from the CS, out of those cases, what actions have been taken towards the predators, the teachers? And Chair, with respect to issues relating to teachers going beyond what they are supposed to be doing and having relationships with the students, that is against the policy of the ministry and of the government, and it's actually criminal. So investigations are done, and they get sacked and they face the law. Ikundi citarĩ cia gĩthirikari cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ nĩ ciumĩrĩtie na gũtetia kwagararwo kwa ihoto cia arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya Sabasaba kũrĩa maugĩte nĩ makungirio wara na angĩ gwĩtio mahaki. Ikundi ici iria cinyitanĩire na bamĩrĩ cia arĩa makoretwo maikĩtio moko-inĩ ma maabithaa a borithi ciugĩte arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba matikoretwo makĩheo kĩhoto kĩao na angĩ maikarĩte njera kwa kahinda karaya. So, you know, left side and another young person on my right side who have will take over. We also have the civil society here. With first priority for us as legal counsels and as the 50+1 is to secure their release first so that they're in the safety of their homes. And then from there, we intend to, at the end of the day, file a petition against the government of Kenya. In regard to the 1,500, I do think that the challenge we are facing is the pro bono legal services. The lawyers that you're seeing behind me, no one is paying them a single cent. They're showing up every day, every court mention, to attend to these court matters. And that is why we have managed to map 500 matters. If perhaps we had more lawyers in different jurisdictions, we would be able to map in all matters. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Looking for a job in Dubai, Bahrain, or Qatar? Your dream career is just a step away. At Talent Bridge Careers, we specialize in connecting you with top employers. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing, relocation, and onboarding. Don't wait. Take that bold step towards your international career today. Call or WhatsApp us on 011 34 54075. That's 011 34 54075. Visit our website at www.talentbridge.co.ke or email us at jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner, helping people move, grow, and thrive. Payment made on successful placement. Muriega njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa teenage pregnancy tũraria atĩa? Tũraiga ũhoro wa kuoha nda kwa mwana kuma 13 years nginya 19 years. Ndũgwĩtwo Karinga. Ĩ baba. Ndĩ maũndũ merĩ ngũkwĩra. Nĩ mũirĩtu wa gũikarania nake kamũistĩ kana nĩ mũtumia ũrenda kũhikia? Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ mathako kũrĩa nyarari cia bũrũri mũthako-inĩ wa volleyball Malkia Strikers mathiĩte na mbere gwĩthima hinya ngucanio-inĩ cia kĩũrata mũciĩ-inĩ wa Hanoi kũrĩa Vietnam. Ũmũthĩ airĩtu aya magĩthaka na nyarari cia Spain na Vietnam kũrĩa mahotereirio na seti 2-1 nĩ Spain na seti 4-0 nĩ Vietnam ĩrĩ ngucanio cia mbere wa macindano ma thĩ. Mbĩtĩka ici itanya rĩacio nĩ kũgacĩrithia wagĩrĩru wa timu ĩno mbere wa gũthaka mbĩtĩka cia thĩ iria makambĩrĩria na gũtũngana na timu ya bũrũri wa Njĩrĩmani mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ kagi kũrĩa timu ya bũrũri wa Uganda, Uganda Cranes, ĩrahonokire ciarera gũkorwo ĩgĩikio nja wa mbĩtĩka cia CHAN hwaĩ thutha wa kuma na thutha na kũiganania maũndũ magĩthaka na Bafana Bafana nditimũrano-inĩ ya mũthia ya gĩkundi gĩa CHA. Gũkinyĩria ndagĩka-inĩ ya 83 Uganda mararĩ na bao 3-1, no ngucanio ĩno ĩraingĩra ĩraninĩkĩrĩra makoretwo maiganania moimĩrĩra makĩmatha bao 2 rungu rwa ndagĩka 8 thutha wa refari wa gatagatĩ kuongerera ndagĩka 6 cia mũthako. Well, he's left wondering about. Ndludlu will attempt to fashion out the charge. Looks like it will be another wait, as there's a foul here and a penalty. Alan Okello Jolie buries it. That referee monitor. The check is complete. Kabore gets back onto the pitch, and it is penalty for the Uganda Cranes. Na hau niho tugukinyiria mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ. Asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩcokereria haha ciĩhanda thaa 3, na nĩ tũgũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa na mũndũ ũgwĩtwo Charles Munyui. Tũgũkorwo tũkĩũrania president augĩte atĩ nyũmba ya icirĩro ĩrĩa ĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ ĩiyũrĩte mĩkora, nao ambunge na maseneta makauga ithuĩ tũtirĩ mĩkora, na makauga tuonie mĩkora ĩyo ũraria ũhoro wayo. Nake president aingĩra rwĩgĩ athiĩ Japan thutha wa ũhoro ũcio wothe. Tũcemanie ciĩhanda thaa 3 tũgĩtemania icio haha. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Hihi nĩ ũcamĩte irio cia MasterChef. MasterChef nĩ mũcamo wa mũrima. MasterChef ngima nĩ raithi gũkima na ĩcama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma MasterChef. Tiga tu MasterChef, gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kidushwari.com. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250,000 installment, deposit nĩ 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania, na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti na title, o ploti na title, o ploti na title. Tuhũre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mr. Mwangi. Hey. Surprise, surprise. Rogiri, Bikoni, Fara, nginya ngano nĩ mũragethire. Nginya ngano nĩ tũragethire mwana gĩthingithia. Pia o ta ũrĩa twerete customer aitũ nĩ atĩ twaruta ngano nĩ tũgwĩkĩra rũgiri na bara na beacons ciothe na nĩguo tũgĩkĩte. Arĩa magũrĩte nĩ thengio mũno, na arĩa matenyitĩire kanyamũ kega gũkũ Bahati Greens tũrendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Ũkaigwatĩre Bahati Greens with Hiso Properties. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Niĩ nĩ njĩkĩte ithabu kuma haha nginya igoti-inĩ nĩ kilomita 15. Igoti nĩ thutha wa ithaa. Wona we wathiĩ na thibindi ya 7 kilomita gwa ithaa, ndagĩka 40 tũgũkorwo hau. Nĩ waigua? Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine Haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Nĩ sorry mũno. Inyuothe ndamũthaitha mũndekere. Niĩ no mũthako nyuma naguo. Ĩno nĩ sorry ya mwanya. Kũrĩ Werila, darling. Mahinda ta maya moru mũndũ nĩ abataraga kũhoya mũhera ona atahĩtĩtie. Tarekei hanini. Inyuĩ rĩu mũratinda hau mũkĩng'ung'uana na mũkĩaranagĩria na mĩheehũ. Kũhehanĩrĩra. Kũhehanĩrĩra? Rĩu arĩa marahehanĩrĩra. Tarekei hanini, thikĩrĩriai. Nĩtũkũngũĩre party. Ũyũ mahiũkĩte no erwo athiĩ USA magũrũ. No thutha wa ndagĩka 5 acoke thekithĩtie. Ĩno nĩ hinga. Anu thengio nĩ ũndũ wa kũiguithia mũku. Sorry tondũ nĩ ndagũthũkĩra sister yaku. Ahana ta mwana. No nginya hĩndĩ ĩmwe agakorwo akĩnegenio na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agathaithwo. Ta gũkorwo ndingĩamũiguithia. No we nĩ wahota. Ta mwarĩ wa nyina. Ona mũku nĩ agwetera ũndũ ũcio. दिल है कि मानता नहीं ये बेकरारी क्यों हो रही है ये जानता ही नहीं। ओ दिल है कि मानता नहीं। Baba nĩkĩ ũreka ũguo? Rĩu inyuerĩ nĩkĩ mũreka? Nĩkĩ gĩatũma mũndehe haha? He kĩheo mũrenda kũhe? Tũrenda kuoya, tũtirakũhe kĩheo. Nĩ hega, mwĩhumbĩte ta Santa Claus, koguo no nginya mũhe kĩheo. No rita rĩrĩ Father Christmas nĩ arabatara kĩheo kuma kwĩ Anupama. Ha? Kĩrĩkũ? Nĩ kĩrĩa mũkwanjĩtie ta kĩheo. We rĩu nĩ ũnegenirie Malvika mũno. Ithuĩ ndũgatũnegenie. Tondũ ithuĩ nĩ Father Christmas. Ho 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 ho. Nĩkĩĩ kĩratũma wĩgirĩrĩrie? Rĩu harĩ ũndũ ũngĩ we ũreterera? Inyuĩ nĩ mwendanĩte. Ithuĩ rĩu nĩ tũrona wendo maitho-inĩ maku. Ona waga gũtwĩra ũhoro wa ma. Nĩkĩĩ kĩratũma we wage kuona ũguo? Onake nĩ kĩrimũ. Tondũ andũ gũkũ nĩ marona ũguo tiga we. Anupama, nĩ ũmwendete? We rĩu ũraga kũmuonia nĩkĩ? Wendo ũrĩa we na Anuj wendirĩirie mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Rĩu Anuj we aingĩrire mũtũrĩre-inĩ waku mĩaka 26. Towe wiki nĩ nginya Anuj. Atete mĩaka 26. Inyuĩ mũrĩ erĩ nĩ mũteangĩte mahinda mũno. Njĩra nĩkĩ kĩratũma inyuĩ mũteange mahinda manyu? Nĩkĩ kĩratũma inyuĩ erĩ mwage kuonania wendo? Na ithuĩ nĩ tũrona nĩ mwendanĩte. Njĩra nũ ũcio ũragirĩrĩria inyuĩ erĩ mwendane? Muku. Muku? Nĩ ũndũ wa kĩ? Niĩ ndĩrigĩrĩirie nĩ ũndũ wa Muku. Anupama twĩre nĩ ngũrani ĩrĩkũ ĩyo Muku enayo? Ũndũ ũcio no hote kwaria na Anuji GK. Ti ũndũ ũrangia no ningĩ no ũthumbũre Muku. Na kwoguo niĩ No rĩu Muku egũtũũra mũtũũrĩre-inĩ wa Anuji. Hatirĩ thĩna. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. No ningĩ ndĩrona nĩ wega rĩu Muku na Anuji mambe mathondeke maũndũ mao. Kuma hau nĩ nguona We weterera maũndũ mothe mebange wega. Ũgũtũũra wetereire mĩaka yaku yothe. Tondũ maũndũ matithiraga mũtũũrĩre-inĩ. Anupama maũndũ maticenjagia na gũtirĩ hĩndĩ maũndũ magacenjia. Angĩkorwo ũreterera kanya kega na ihinda rĩagĩrĩru rĩa gwĩka ũguo, kĩriganĩrwo tondũ gũtirĩ na ihinda rĩa gweterera maũndũ. Na angĩkorwo rĩu we ũreterera ihinda rĩrĩa rĩega, ũtingĩkorwo na ihinda rĩngĩ tiga ihinda rĩrĩ rĩa Christmas. Nĩkĩ Anupama onia Anuj mawĩgwi maku? Ndagũthaitha ũnengere Anuj kĩheo kĩega mũtũũrĩre-inĩ wake. Ndũgeterere ũndũ Anupama, waikara mũtũũrĩre waku. Ho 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 ho. GK na baba matirahĩtia. Ndibatiĩ kũrĩa marĩgu rĩngĩ. Na ningĩ rĩu Anuj mena Mr. Shah nĩ manjĩrĩte kũrarĩria ũndũ ti wega. Thikĩrĩriai ta rekei hanini. Rekei ndĩmwĩre mũcumo ũtarĩ na karũtambĩ ti mũkinyanĩru. Ndĩrauga kanu ndĩngĩhota gwaka ĩtarĩ na karũtambĩ. Na no taguo hatirĩ ĩgĩkinyanĩra andũ matathakĩte mũthako. Ĩni. Ũyũ nĩ ũrimũ, ũrimũ mũtheri. Ũbatiĩ gũtũgĩria ũrimũ ũcio. Maũndũ ma ũrimũ ta maya mabataraga irebeta ta rĩrĩ. Thengiũ, inyuothe thikĩrĩriai, no twambie mũthako. Reke hanini. Karĩ kĩ kĩũru nake? Toshwe na surprise. Toshuka. Rĩu Toshua ũrenda kũheo surprise. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Hello, mworagia nĩrĩ rĩu Ewama nĩ twĩkinyĩtie Sagana na twĩ highway-inĩ tondũ mũgũnda witũ nĩguo wa kerĩ kuma highway mita 100 tu. Nĩ kuga wĩ highway-inĩ ĩno yumĩte Makutano ũgĩthiĩ Sagana rĩ nĩ ũrona mũgũnda witũ. Tĩri ũyũ nĩ red soil nĩkĩo ũrona nyanya na matunda ciagĩrĩte ũũ. Thitima nĩcio ici ciĩ mũgũnda-inĩ. Aikari nao mekuo tondũ nĩ kũndũ very prime gwakĩtwo nginya mĩkawa mĩnene. Nĩ tũingĩrĩtie maĩ, maya nĩ ma project namo maya tũrahũra kuma Sagana rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100. Warĩha cash nĩ 800 ma 50 na installment nĩ 895. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte Mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology, thukuru ũrĩa ũtambũrĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator, plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana ũtũcerere Thika Garissa Road, Muguga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Beba beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na thii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Petals Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill gũtigĩrĩra nĩ watuĩka expert harĩ kothi cia moko ta cosmetology tũkĩhũthĩra mitindo ya kĩrĩu. Nĩ tũragũtua interior designer wĩ gatũ in the fashion design industry, na oroho gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ digital, nao atangathi ngũthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tũcerere Kiambu Petals Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa teenage pregnancy, tũraria atĩa? Tũraiga ũhoro wa kuoha nda kwa mwana kuma 13 years nginya 19 years. Ndũgwĩtwo Karinga. Ĩ baba. Ndĩ maũndũ merĩ ngũkwĩra. Nĩ mũirĩtu wa gũikarania nake kamũistĩ kana nĩ mũtumia ũrenda kũhikia? Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Mami. Mami niĩ nĩ sorry. Nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa njĩkĩte, ndingĩcokera rĩngĩ kũhĩtia. Niĩ ndiroĩ atĩ mami witũ nĩ mũndũ ũtarĩ mĩtugo, ũrĩa wĩyagĩte na atarĩ thoni ona hanini. Ndahũhanagia nawe na nginya ngakwagĩra gĩtĩo, na nginya ngĩkwĩra maũndũ marĩa njũĩ nĩ moru, ona kũrĩ o ũguo. Ngĩkwĩra ciugo icio. Mami niĩ rĩu thaa ici nĩguo ndĩna ruo ngoro-inĩ. Nĩngeretie mũno gũkũhoya mũhera no ngakorwo ngĩgirĩrĩria ndiahotaga gũkwĩra. Ndiendaga gũkorwo ngĩcokera mahĩtia rĩngĩ. No ningĩ rĩu ngĩigua ndingĩhota kũũmĩrĩria gũkorwo ngĩhũthĩrĩria. No ndĩrona atĩ ndarĩra nĩngũhota. Mami nĩ sorry. Sorry mũno. E जी रे ए जी रे ए जी ए जी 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 Ũrehĩka nĩkĩ? Niĩ rĩu ndirĩkĩtie kwaria. Sorry. Hena ũndũ ũngĩ ũmwe. Mami hena ũndũ wanjĩraga na wendo mũingĩ. No ndianyitaga. Mũciari atũrutaga na wendo ona rĩrĩa maũndũ me maritũ. Ndĩmathomete na ũritũ. Ndiacokire kũmenya nyaciara ndarĩ na muoroto mwega.